Merry Christmas kuma rwega rwa mana umuthi muthenya wa Christmas Day mwaka wa 2025 na kuma rwega rwa mana turenda gukuish thiguku igiritu ni wega wa Ngai no tuwi wa Ngai Ngai akuonekanire ukire thiguku hamwe na andu anyu hamwe na andu aku aria wendete ukiririkanaga ati kiama kinene muno kiria kiaringikire hindi ya Christmas ni ati Ngai ni atwikire mundu Ngai enyihirie na gioka akira position itu tuhana tadu na nigetha tutikanarigwo no ugikinyira Ngai na tondu tutingehotire kumukinyira okire level itu nigetha tutikanagie na kigwatio ati Ngai ndoi uria njiguaga ndoi maundu maria hitukagira ndoi bara iria nduaga nacio okire akihitukira maundu maria mothe tuhitukagira tuhana tandu na nigetha tutikanagie na kigwatio kana tukinye handu tuone ta Ngai atatu understandaga ni tawe ugitwika nyoni nigetha uteithie nyoni kana inyamo oira yothe wendete nigetha uhote kumiteithia uguo niguo Ngai okire position ni itu nigetha ahote gututeithia thini wa maundu maria mothe tuhitukagira mamuturire na nikio mandiko maugaga atiri nakio kigo gigitwika mundu na gigikara hamwe na ithui agikara hamwe na ithui kiu nikio kiama kinene muno kiria kiaringikire hindi ya Christmas riria Ngai okire na gitwika mundu riria okire na gikarania hamwe na ithui Ngai agioka agitiki position itu nigetha tutikanonete kuraihu muno na ithui undu tutangemukinyira agioka haria turi nigetha uria munini na uria munene hihi uria wonaga ta igweta na uria wonaga ta tarikiene mahote ku-identify na Ngai uyu. My brother and my sister, ukire Christmas muthenya wa umuthi no nyende gukuririkania ati Ngai ni ara-identify nawe nduri kuraihu muno ndararigwo atiriri uyu anginguhiriria atia aca Ngai ni identify nawe ni tondu muthenya wa Christmas turirikanaga hindi iria Ngai atwikire mundu agitwika umwe witu na agikarania hamwe na ithuĩ kuma rwega rwa mana Merry Christmas Ngai akurathime na gwike wega na asante sana Ngai agutuge thengiũ muno.